yuki agedi moro kwa moja wa iko television geho kanawati dadayo hina ni dinauru ndoka hametabo inega bagoshokeri adome gutoki manwa magui mena rosemary karithini watafare ha kwa ha gamanya ate na makoro mai guthunguthi owega na makoro mai kurehe nyiboje ga goko ate beginya beho mushi ndrame ya ru no kufanga urako gura ukigeta fare no ni ndo koro washokaniriria wega tu ndo turi metha tugwe ni kuhawukite kana metha ni kunete ru ni ndo rakoro kiuri na baya food ni reko ndo ndo anyibiria mundu gutoki manwa magui na Rosemary Kare au hamuna DJ Rema makoma yothake thini wa tafare ha kwa ni na jitago muri wa ngwe na kahura na twithini wa tafare ya ogina umenyo tafare ya kurehagira o muthenya gukwira atiriri thini wa hihi gakurehera ataramu gakurehera mawakiri na gakurehera andu moye kana mena umenyo kungira ni undu wake tondu kimenyi umwe ndaturaga niguo mundu gutu togno togno aingira aita githuba wona ingira thini wa tafare ya thingira niguo jigua akitaura thimoicio no ni diko de simenya muno no emwari mwakwa no dikiaragia muno rire ekwaria ni nani ni doka na muthe omuthe dina ewoto wajirwa mugai wajirwa mugai ne ndo ria mahuraga biashara uko Nairobi no ti ria business community one yo ko ayitira kana hi no agikundi kiu na eta muhuri wa biashara okita ukura we mu hi we mu yuthi we be ujithi we hi wirigire tu okwa ndiko thita go white collar jobs we yetri ati ni no nya ndikiru nigetha ngoro ngigacira ni no ngoro ngitu ni mundu witu America nigetha ngoro ngigacira ni no ngoro hi ngika ati nigetha ngoro ngigacira na gobo ko munyitogeni joke ku twari thini wa kitano kitahitano gya teke teke no taraba ku ngira hau kanya banyita mundu gutu wajiro wa mugeuge ni kwero atia ni kwera my sister thank you karibu sana uko iko tv tukaithie murori ni thengio muno mwiroriri otogwo waigua njitagwo wanjiru wathu wa mungai na ndi haha gutara mbeu njithi uhoro wigie biashara ni ngatho ngucokeria ngai ni undu wa kuhe kamweke gaka na gutukinyia haha muthenya wa umuthi twina ugima wa mwiri na njokerie mundu etagwo Mr. Fred Kahura ngatho ni undu wa kunialika guku kana kunjita guku niguo njuke nduike uteithio hari mbeu njithi bururi-ini witu wa Kenya Karibu sana na we murori ngikuhoya ukorwo ukinyitana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na tukorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio kana mwana ũcio waku ũrĩmire thukuru ararĩguo ti tokorwo hihi na tũbeca tũnini ũngĩenda gũkorwo nĩ ũrarĩmi nĩ kũmũtwara university no wĩna tũbeca ũngĩhota gũkorwo ũkĩigithia tũkũmenya atĩrĩrĩ mbeca icio ũngĩonjorithia atĩa ciringi ona amerika na ciringi irege nĩ tũkorwo tũkĩnyitana mũndũ gũtũ na wanjirũ wa mũngai no taramba gũthiĩ hau gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ihinda wewe hau gĩcagi ũkorwo ũkĩhana mũndũ ũrĩa gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa kĩ tondũ kĩhĩtano gĩa teke teke nĩ gĩũkĩte na kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩũkĩte gũtigĩrĩra atĩ we mwĩroreri na wewe hau mũciĩ uga atĩrĩ ĩhete niĩ no thire amerika nĩgetha ngorwo ngĩtonga taigue advantage taigue mawega ma kĩhĩtano gĩkĩ gĩa teke teke kĩhĩtano gĩkĩ gĩa teke teke nĩ kuga atĩrĩ atĩ ũthiĩ harĩ he mpesa na aya ngũci nĩ andũ arĩa mena Safaricom peke yake ũthiĩ harĩ he mpesa wona ũthiĩ he mpesa nĩ gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa paybill number ĩgũtie paybill number Paybill number ne 934444 Paybill number ne ke 934444 ushoke uthini mwana wa account number egotia account number nayo ukoro kiingira thini wa ukoro gicagura namba ithatu uguge 123 ngurana kuri andu medete mugoja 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 especially andu aria metike thifu kuri ngai muno kuri mukoro meigite 777 ni weria kana 333 ni weria ona mbere gukenagia ukoro ikira namba ithatu ushoke uri kiri na githitwa gikuyu tv kana uri ko kire kina rito giko ko wo wekira 333 giko yo niko ona yuma hau eko gweti amount ha no uhoro ukiri nemu no koro gikira ciringi 10 ire nini muno gikene ciringi 10 no ikire 20 no ikire 1000 no ikire 10000 no ikire 5000 no ikire 3000 na usoke lu ona wale kikuma hau uko gikira pin yaku ya mpesa usoke utume kumana hau ni ukorwo ukirwo ati kihita itono giaku ni ukorwo ikiingira thini wa kana gukorwo gikigithi thini wa draw in the next 30 minutes ugo ni kugate ati wona tha wona yahutia kamuti hari tu tuga ati ni tene tu thuku tuga ni ngerere ugo ni tha 11 ngerere ukorwo ukiingira thini wa draw ningi thutha ndaika thate ukorwo ukiingira thini wa draw ningi kuma hau itha ningi wona ri handa ugo ni kugate ati namba yaku igiti namba igire citi ci hanane two or any two numbers igethe ciana ne urahurirwo maita 10 na 5 two ukethe cigi ngiri imwe uko na ngiri imwe na 500 haya tuga na wale na baishi tatu kana baishi tatu no ciahanana ukorwo kiria maita 300 kogu ai kogu ite ukethe ngiri imwe ukorwo kiria cigi ngiri 30
ugo nuku gatiriri ati wewe hau muci wewe tiro kuga acha ati no adona rufi mariaga ru tageria na ni ngwenda andu atano abere are mekugeria ndame kama tuki nikiri tafare tuko tukena ni ngongeta mundu uri rugamire report no gukwa iko tv ya tuko tukena hi t-shirt kana ngofia na kana tuko tukena ihe iringi no no na ndumira namba ya kuri namba wona watu mosoko ndumire ndumire kuri 0721890311 tafare na ya ogena umenyo kasokere ru thini wa tafarira no koro kimiona thini wa YouTube ukutype the to Fred Kahora udikore kwa YouTube ni ukumiona hau Fred Kahora slash ogena umenyo no koro kia ni nani Fred Kahora thini wa ru rueda ro koro Facebook kana thini wa ngeda chitu sia kiri kwa iko TV tuko tuketa iko television wana wa igira hau wabe o like the page wana wa like the page usoke ni ukuna bisha itoto na modu ogo ito Wanjiru wa Mungai na ni ukoge tu hii ugeturekeria dumeri yaku kana redikithiri yaku na ntuko watuki ritabura o wega mwono kutuo Wanjiru wa Mungai dera ado mabe mahita hitane kana ado mabe matoge toro na yo kite hanigatha ado matoge na nigatha hii ado matie kugatiriri ehe no Wanjiru wa Mungai ni mathire wega kuria Nairobi ehe tutuige makinyira ni kuria mundu egicagi ukoro ugite en dako akitikia na kucio horo wa muthe omuthe tuko tukirora ri mu yuthi ucio kana be ujithe kana mundu ucio uraimire thuku ucio te etiketi hi Wanjiru wa Mungai ni dikora ko tata kwa dadura horo to niwe winaguo ukoda kana utuharirie ki hi muthenya wa muthe otogwo waiga ni tukoretwo twi be ujithe kana twi uria tureretwo ni ati mundu agetikia tiriri ingithie na mbere o ndandikwo wira na wira uyu urandikwo ri urarihwo 10,000 na 5 10,000 ugakora tiriri muico wa mweri ri ni bera atengeria mutingwe wayo tondu wari hanyumba wagura irio oka we na mwana wari ha school fees mbeca icio ni ciathira ugakora tiriri ona urakomba cia fair niguo wone ya guthie wira thiku ici ngithate ciatigara na kiu nikio gitumaga ati mundu agekira ngoro-ini yake itangiandikwo wira ri ndingithe no moera ni mokire maingi muno na ikio ndirera mbeu njithi atiriri hingura maitho hau itura-ini riu rianyuri hingura maitho ati okorwo ni mutumia ena birthday ya mwana no athire gucaria keki kilomita 50 na hindi iyo wewe hau ri ni wekire home science we high school we secondary school ni wekire home science na ukibundithio kuruga keki ukariganirwo atiriri ungiruga keki ino no twarire mutumia uyu ri ringi okorwo na kuwe kurihagio 5,000 ri ukumurihia 4,500 ni wona mbeca oitora inere urianyu mutumia ucio ri ni agukurehera sister yake akurehera murata wake no a create employment na moyane na airetu ange atano kana atadatu aria mwegicagini kimwe mutare na wira kana mundu aikarire athomire ni atereire one wira ukamwira atire haha tungirugaga keki 5 tugatwara o kanitha keki 5 o Sunday stire agaga aguri na hau no akoro ugi create employment kana no akoro ugithondeka muturire waku tondu ngiricio 5 kana ngiricio 4 na ri o Sunday ungiruga keki 5 ri icio ni 20 na ni wiki rita rimwe mweri umwe ri icio ni 8 muriire tu 5 mwakigaya na 8 ri tu 5 ri o mundu guthie na mbeca cigana o mundu rakamanjika nigetha mukwa mukiga nginya cia gukohota ukionjorithia ukoya kuruta wira next time ugakora no koni brot ici tu ikaraga ri andu ni mari mathina maingi muno matakataka no mutingenyitana muri anake 5 mwira ni atiriri guko ri ni kuri thina wa andu mate takataka ri matimenya kuria megucitwara na ni thengio muno ni undu wa thirikari ino twinayo ya county government mheshimiwa Sonko tondu ni akoretwo na initiative kana mitaratara ya ko empower anake makoma makiruta mawira ta mau ma moko hau ona hatire ifukurira rirabatarario no kumenya atire tondu no nginya kuri kona takataka nyumba ona gwaku kuri uikaraga no nginya kuri kona takataka o ugaciikira karatathini ukaiga hau tariu kuri nie jikaraga ri o mweri turi hasiringi 200 tuge ni nyumba 10 icio ni 2,000 nyumba 20 icio ni 4,000 nyita broti 5 icio ni 20 na ni wikiri tariri ritarimwe kuguo ri ugakora atiriri anake amanyitana mari 5 ri nimegukorwo makiruta wira wa kumateithia na ringi mundu ona no arute biashara ege handu hangi tondu urabatara na wiki rita riri mukaiga mahuti mau handu magoka makoyo ni ngari magatwarwo kuria magiriire kogo kiria tu ingienda kwira mbeu njithi ni atiriri ndiraga mundu woe takataka kana uruge keki njuragia mundu atiriri ungienda gwika atia kiria we githini waku exactly. We wona wakoma warota urugotaga atia
urotaga na ki nikore mundu njira akinjira tiri ni ndotanga twarithia ngari ona he mundu dronire gukwagika practice etago eriko muturi na areka hi na tiri tukona cio guku ndrona apart from gukoro ati ena a producer we ni ririe gutwarithia kirori na damenyire uhoro cio riria akorirwo ni thia demokora internet ni kiria muno muno akorwo itwarithia ni marori rundi amukorie practically woko agetwarithie giti ndona tiriri tiga thene nako kuriga no ndemu observate kuriga no ndemu rurangite no igure producer mugima kuriga no ndemu rurangite ni kona tiriri mundu uyu age negirukiro ri undu ucio ni undu withini wake kogu nae muroreri we witambe ujithi ni undu uri kucio withini waku ni ati uguo ukomaga ukaroto gecire ni ati uguo hihi akiraga akona tiriri ni igeho chance ya umemerekia ona urute mundu gutukahura no riri tuga for example no wakora turega the problem that kana thina uratu na guithu ta be ujithi muno muno turara white collar jobs kiu niko kira tutengeria kiu niko turatengerania nakio na riria twatengena white collar jobs tugakora twina thina ni undu waki tondu ithu othe ra twathi hari ai mieke na wakora ni kunderete taru ngira thini wa economy ya Kenya mieke ni kunderete muno andu ona ko retrenchu andu ni guthu futo marafuto thini wa makabuli ni undu waki tondu economy ti kwega gutire indo citiragurwo riu ni undu wa rea political kuna political affiliation kana rea kuna thina wa oyo wa siasa wikuo ura affect biashara exactly tigaru kuhutia ira affect wonjoria muno na mubura wa biashara akawini okora tiriri ndiagira waruke na ngofu ni ta na brother yakwa tureka uruke ho turagira na kwaru aruga kora ginya waru ndoragirika ni undu wa ki tondu hatu gu to no gu ko to tugita boga icio kana waru ucio wa ko tuga tuka Nairobi muthenya ucio ni gu kwena mururungano no mururungano go gu boga na sia ikatia ni ku iyo kana ndugimenya ona kana tuona tore gu tuona ni tugicigirire mugunda ni turehire ni turehire mundu uria to gu kora tiriri yes to kore tene si doki ruwe ucio ni gu thina uria na ni wega muno ndu wa guka tondu ni no deme no rere we makuona makona tiriri ni ma mundu ucio ni muwitu ukinyukitie makinya mau na andu matie gucagura mwera ngusi hau no uri muno andu matie gucagura tondu andu maiga takataka ai ne thina ye ndingikua uri ingiuga ni atiriri Mr. Kahura ogwo wauga andu ni matige gucagura mawira na andu matige kuigerekania uhoro ucio urauga wa takataka ri ni hakwa ni ri ni nyendagi indo cia ngari automotive industry andu aria nyendagiria indo cia ngari mena marori ma takataka ri ni andu mathia na mapajero no mundu ucio ri ndanjiriirie guthie na pajero anjiriirie haria akigura mugogoteni akigura pick up ya gukua takataka ici agatwara riu ri ni aragurire marori arathie gwa county government aramera atiriri handu ha muhothagire ngari cianyu mugitwara takataka ici kuria dump site dadora ri mutierori ino yakwa muico wa mweri ri mukaneaga ngirigana ucio ni wira niguo by the ucio ni wira mundu wanaruga keki kana mundu uranyarara wira wa kuruga ri nio maretwo gaine thiko ici ri mundu akona na uhiki kana akona bathi ndiri ndarati ndagithia ke kuoya mathaburia areta andu metagwo outside catering we ni oe kuruga mboga wega muno uri acirugagwo hanini we kone ugaikiria kapilipili kwa umbali kaundu takau ugakoo ni oe kuruga no ri uri uikarire kiheo gikigia ku wetereire riri ukona wira Hilton my dear friend mwiroreri ucio wira ndugoka tondu tari utha ici ri ageni matiroka uko ndiko Hilton ate ngiko ageni matiroka no ri umunginyitana muri ire twere kana tatu ri mukarugagira mohiki maria me hau hanyu ri kana ciama iria ci hau hanyu ri uko ni atumia mathire gucemania ukamarugira ri ni uko okay an a living kana ukiona mugate wa o muthenya na riu kindu kingi kiria gituhitithagia ithwe twitambe ujithire ni mwigerekanio atiriri ni ngwenda gutweka ta Fred Kahura tondu ni mutangathi na riu arathira gutangatha Gikuyu TV mieri ere mieri tatu riu arathi na Land Cruiser kiu nikyo gituhitagiria urarara uria mundu ungi areka no nduramenya atiriri besides gutangatha kuu ri ni ati ungiekaga kana niki kimukinyetie hau ukaga kwitikia we mwene ukaga kwira ngai atiriri ndathimira wira wa moko makwa ndirenda kuhana tangania ndathimira wira wa moko makwa na ringiri taru inge kuhe really life experience nsire taru niere deretwo my mom na my father ma marithagia nguku mendagia matumbi
I'm sorry ndire biacara ini yo no ta riu ni ingiuria uhoro wa matumbire ni ndi uwe wega muno ni njuiriria nguku inyitagwo ni kihuruto ni njuiriria gukoragwo na thoko ya matumbi ni njuiriria gutakoragwo na thoko ya matumbi kugo ngingira biacara ini yo ri ni ngukorwo na umenyo wa kumenya haria ingihira aha Ako tuge andu aria mareretwo macamba-ini ma kahua ri nio emirimu ire gumagira kahua nio iriria kahua gakoragwo na thoko ugakora atiriri mundu ucio na riria agakona mbeca ringi agure mugunda hande kahua ri ti mweru wira-ini ucio kugo ekuruta wega fiu tondu already nio mathina maria makoragwo thoko-ini yake ya kahua one nio oko ni ma broker ri mokaga makahenia mami riu nie ndikugwa moko-ini ma bro ma broker ne nie gutweka broker ne nie ndithia murimo ngathie ngetha thoko na tondu ni agithomete ri thina wito ri ni ati ni tuthomete ugakora mundu ena degree that igire kana ithatu no etereire o nginya riria riandikwo wira ugakora atiriri mundu ucio ri ena nginya kiheo gia kwariria andu no etwo handu athia kariria andu ari ho ngiri ithano ri ndangithie tondu etereire riri o riria agetwo ni PS internal security erwo atweka secretary wa PS kana wigo hii mudo erwo hii we nturonire ni uratengera koguo no tukuwe ningi uthi ugaitengere kengwire no mudo gutwo wajirwa mugai ni iga wega muno o ati hindi iria we wi hau mucii kana hindi iria we wi hau mucii urenda gutuika muruta Fred Kahura no nduramenya atiriri Fred Kahura agakinya thogora-ini ucio akinyite ha kuga kinya ne maundu mariko agereere ni thogoro riko arihite kana maundu mariko hihi akoretwo kana biashara riko apart from utangani riko akorogo ageka ehari uguo kana aima wire ni ucio na muriro komode ngona ne ma ne ma tafari leno ne abiri muriro to wajiro wa muge tafari no ne abiriria na mwaki muno na beo jithi ne makoma kiuga atire kato tabure andu ere ari turona gukwa iko television muriro to Suzy Chanel sosowa kamau Esther Thadi Shikuwa kere, mweshimu wa gogo waga diyomi, Jaxi Joe, Chaos Kafukafu, yedhuwa koine waka masharia, maratu nani mamude mudogo to, nituwa na mutarani, wato matuko watu ke, yekuwa kere atuwa hithairo ne, wearu gatiriri, ate hege kwa matoni diyo, neguka wao, na atewe newe woka nakio, nigeza mwato kukoro magikie jira, na gonate nema nerdo, msonga joroge waka mau, Pere Kahogo, mwana wa umoja, Chris Darling, Makolo, mwana wa Dagureti, Esther Mwagi, na wadumeli yaku. Abishes Alice, mwana Raivasha, mwana Steven wa Bogonda Mwona, Frida Maina Mothoni, maka yume metabu, ina mwana uto Ruthi Mwagi wa Igekiro, Ruthi Mwagi wa ndaona wadumeli yaku. Kim Kimiru Kimiru, ndaona wadumeli yaku, wakato na mwana wa Kiabu, rari kaga tu hamo mona he mudrori ati kita itano ikirathite dakoro ko dakura tiri muri wako mona ati kita no itano ikireto teke oka ikira dino wa pebl na ba ko ko kiandika 934444 ni go na wo mahau okoro kigira dino wa account number ne okoro ge dika namba ithatu ucoke origie go qualify no ginyo rigi na reto ge koyo tv ko wekere 213 ucoke rigi na iko tv kana ne maundu mariko uracoka gucemania namo thutho wa ndagika 30 maundu maya ni mariko ati thini wa namba igiri wona thini wa namba icio ithatu wahota namba igiri wahura maita ikumi na matano wakorwo ugiika thini wa namba ithatu kana namba ithatu iri cingicinda urahurwo maita 300 koguo ni kuonania atiriri ati we nginya ni ukwalifai ukorwo ukiandikirwo ceki koguo haha ni kio giaku o thutho wa ndagika 30 oko kigi thini wa draw koguo thutho wa ndagika 30 wakorogituma ndakogikura ati wona watuma na okorwo ukinjeri kana okorwo ukinjikiria namba iyo kana sms yo kwa iko television 0721-890-311 na okorwo ngimiona na we ni wega korwo hingihe mukohoro wita mundu wa mbere Wanjiru tuha ati we ni wakorirwo ukirorera wega na ngwiciria thiini wa kaundu gaku kuona atiriri aciari aku mareraga ngũkũ matumbi na ugakora atiriri we no wakorwo githomo okay he mundu graduate atiriri ati ni kuri mundu uthomaga na riene ni kuri mundu uthomaga na rieke na ni kuri mundu uthomaga he mundu tukona ga gukora njiria maundu mau matatu na andu thini wa maundu maya matatu ugakora uthomaga ndenda gwathoma nduwe aga we ni uguo enda we ni aria makutura metereire
No ni kuri mundu thoma na rie ni ukamenya tiriri Wanjiru ndaigua idagia indo cia ngari akira kenya ko indo cia ngari ekiria tia kana ayo mundu nge arika mundu gere akunjira ti yakira kugura ngari ambire kugura kuguru uthike ndu kira ta vision Neguo. Vision ni kindu kiega muno. Abire. Ye ni abire kigura kuguru. Magitina nyoba. Abire. Abire kigura kuguru. No ruthe na ri atiriri. Eciri ni kuguru. Mhm. To ni gitairi mufara akori na hufara. Oh. Ihe sigi twarithia. No na kiuga kigure. Ee ni. Ruga sokir kumenya ati gitingitumika to ni githiru. No yake ire akari. Are na vision. Are na kioneki. Are na kioneki. Na gwici ni kiu kindu gia bata muno hari moyu kana hari mbeu njithi. Uciro na atiriri. Ati nie ndithire riria kiria economy ga stabilize. Riria thirikari ga stabilize thie ngorie mawira. Kwa ihinda riri ureka atia. We wita mbeu njithi. Gwiciria mono mo maundu mare tokoto kirora. Mhm. Wakoro gitwira atiriri ati haha we wonaga na ru tha ici no koro kimenya kana no ohigire ati ndungigira hathara ya matumbi tondu ndona gacia ri kwa gacia kare magere ii niguo tuthi na mbere otogwo waiga ri ni kuri mundu uthomaga na riene na nie ni njiraga mbeu njithi ona muturireini waku onoko twiragwo experience is the best teacher na githungu nie ni njira mundu atire ndukona murata waku ni athii haria agwa irima uge atirire ona nie reke thii haria njugo ria mundu aiguaga agwa ki irima asa we mundu mugire ukugera kamwenaine tondu ni uronire atirire kahurara aguire haria raunika kuguru na nie ndikwenda njike atia yuneke kuguru riu ri ku ni kwa kwiragwa atire mundu ni athomaga na riene wahota guka ta riu ni nyonaga andu ingi muno magiuka na makanjuri atire wiro uyu ri urutaga atia ngakimatariria ngakimatariria no ngamera atirire Wira uyu ri ni uri mathina maguo. Ringi okone ta kundu kuria tuthiaga kwendia indo ri ni ugweterera mbeca nginya hakwe mieri itatu. We wiri ndi gweterera mbeca ihinda riu riothe. Ti ati na ugithii ukirute mbeca ciothe cia gukiria utige ciana itari na irio ni wathii waruta wira. Asa. No nginya ukowe tayari ku experience maundu ta mau kagerera maundu ta mau. Na nikio ni njiraga mundu atiriri. We ungienda gwika atia kiu nikio kiuria kiria njuragia mundu tondu nie nyendagi indo cia ngari ri we ungienda gwika atia hihi ungienda gutuma nguo hihi ungienda kurima kuringana na uria uraigua ngoro yaku ikienda tondu uringi ingiuga ni atiri Mr. Kahura undu uria mundu arutaga kuma ngoro ri auruta wega muno okoro ni mwarimu ri okoro undu ucio umite ngoro ri ndakumaga ciana Afundithagia ciana icio na mutaratara wa riri ciana ici ni ikwenda githomo ciana ici ni ikuigwa atiri ha ni ho twagiirwo ni gukorwo no riu riri uhurire ciana ri riri wingatire ciana riro cikumire ri urikoraga ta riu nie ndi muciari ndatwara mwana ri arenda gukuira hau ngitini aranjira mami ndukandige guku tondu guku ti kundu ki ti kundu kwega na riu ri wita mundu wa biashara kana riu wita ukiruta wira fulani ri uiguaga gikeno Ndiri ya wira ucio waku wa succeed. Oko we mwarimu ri uiguaga gikeno riria mwana ucio a succeed. Riria athoma na atuika kioneria kega hari muturire. Na anyita kirira muthomithia. Nima. Ni uiguaga ukenete muno tondu wa muthomithia kuma ngoro. Na nikio urona atiriri ugakora dagitari ringi okorwo ni aciari akwa mari dagitari makauga atiriri ehe ithue twakite nyumba ino na dagitari ucio witu kuguo no nginya utuike dagitari. No tondu undu ucio nduri ngoro-ini yakwa ri ndathii guthinja mundu ri nditigaga kahiunda. Kondo undu ucio nduri hakiri-ini ciakwa. Kogu nginya aciari ni magiriirwo nukorwo magitaukwo wega ati mwana kamwira aingire uria we wendete. Niki ambe atwire atiriri endete ki? Wika atia. Na ndirakenera muno mogaruruku maya meho magithomo nokorwo twina ni njiguire twina cira igoti-ini he mundu uthiite kupinga maundu mau kana kuregana na maundu macio tondu mutaratara uria ugukoho riu hau kabere wa githomo ri urikoragwo atiriri mwana arathomithio kuringana na kiheo giake mutaratara uria wiho ni utiganuru na uria turakorwo ithuo turathomire exactly uriragwo we witagwo twanjirwo ni guthaka mubira ni mubira tu uragukenia ni ni kuri mundu unyitaga kindu kambia guthaka ati anyita mubira ona utari wamenya kiheo giake ni kuri mundu unyitaga kanyamu anyita mubira ukuona akenete no ona anyita maithikiri ukona ambia kuria niguo ukwidentify amenyete ri uyu ni mubira endete na ngwiciria mundu ugutwo Matiang'i no mucokerie ngatho muno tondu ni undu wa makoroku maria arakorwo agika thiini wa githomo sekta ya githomo tondu mwana ni arehotaga gukurikana
kumaharia gitina ne tuthie gutira tukihitithia ndu ingi eni toru taru ni ndu ingi wathomire serious ri cia muturire wako adrasi huthira drasi huthira muturire ini wako adrasi huthira muturire ini wako ratu ndu ateire miakena Besi sio ni kia kile gariwo. Taru ndu gane gariwo we uthiuka ukambiga fesara aku kana tene. Ko da beti etere no godi ngiri haha. Riu ni wega aciari tugatigaga kwira mwana ati tondu ni ndari mwarimu na nyumba maya mothe njakite na warimu no nginya utuike mwarimu. Ni wega tukoragia mwana ati kana ukarora we nyumba mwana uyu wakwa ri niki endete muno. Wanjiro. Tagatamu tunyitire hauwe. Twabe tutengere matukaini. Tabe turehe biru igire nigetha tugicokereria tukoro nginya tuki involve nginya mucie tukoro tukimura nginya mucie na tumuteteriririe wega ati nitutige kuhitithia ciana citu nika tumagerie hari hagireire kuringana kiria mwana edete muri wakwa mwanda wa iko television twethini wa tafarira ya ugi na umenyo na muthe omuthe thina beojethe uria gwa muturire wake agacirite ni undu wa kwitikia tondu kiru nikio kindu kiria kia mbere muno agabete akeitikia ni thutha wa kwitikia akambiria biacara biashara ile aciari yake matari nayo kogu to nginyo kofie mundu ni thokoro kigacira ngwiciria riu ni rio ritana kana riu ni guo arenda gutwira muthenya wa umuthi ugira kwanana nie nitagwo Fred Kahora then why Iko television kana wo kwa Iko television wabe like the page so koreke ndumiri yaku kana rekeri ndikithiera kureke to batwikirie to butengera matukene na turacokeria ndokoro kenyega nyura mitabo